Coka hau gũthiĩ kũrora. Ya, tu. Action. Ĩni ũgacakata ũguo na wakĩona mũndũ agĩgĩthiĩ thĩ hanini rĩ, ũgakĩmenya rwĩmbo nĩ rũgĩire cama. Mũndũ agĩthiĩ thĩ ũguo ti kũritũhĩrwo nĩ na gũkũ igũrũ. Aca, ndũkoragwo wĩ mũritũhĩre, kwanja ũkoragwo ũhũthĩte makĩria tondũ nĩguo ũreinia makĩria. Ĩĩ, na ũngĩona mũndũ arũgamĩte o ũguo ceni atĩ no kũ dance agĩkaga ũguo, magũrũ matirĩthiĩ handũ, Ena mbeca mũhuko. Mbeca cirokanĩra na kũ dance. Hĩndĩ ĩrĩa ũthiĩte handũ ta mũgithi, tuge wathiĩ mũgithi ta wa rĩrĩ, ah, ta wa kũrũga, kana mũndũ ta Samido kana ta wa Joyce, kana ta Gathee wa Njeri, hĩndĩ ĩyo mũndũ araina rĩ, ndũkanatue atĩ mũndũ ndakoragwo akĩmenya style cia kũ dance. Nwanyita? Haja. Kĩrĩa mũndũ akuĩte rĩ, Tell us the secret. Nwanyita? Kĩrĩa mũndũ akuĩte na mũhuko rĩ, nĩ gĩkoragwo gĩkĩ determine ũrĩa ũra dance. Ũrĩa ũkũ dance. Haya, kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kĩrehaga different nĩ rĩrĩ, mũndũ ũrĩa mwĩnake mũgi Mũgithi. Mũndũ ũrĩa mwĩnake kũu, rĩu nake nĩ atũmaga wĩke atĩa? Ũkorwo na wonanie dance style ĩrĩa specific. ũkũ dance hĩndĩ ĩyo. Nona? Alright. Haya, kũrĩa ũkumĩte na ũrĩa meciria maku mahana rĩ, Haya. Ĩĩ, nwanyita? How now? Rĩngĩ angĩkorwo uma na stress, kana angĩkorwo kũringana rĩu na maũndũ maku ma mũtũrĩre wa kawaida, Aja. no matũme tena ũrĩa ũkũ dance wĩke atĩa? Ũgũkorwo ũkĩ-determine dancing Ũkorwo style. ũkĩ determine dancing style ĩrĩa ũgũgĩkorwo na Nĩ ũgũkorwo nayo. Ũgũkorwo nayo. Rĩu rĩ, tũcoke haha hena mũndũ wĩna mbia. Rĩngĩ na me handũ makuaga cash, no niĩ nĩ advisaga andũ mũno, mbeca cash rĩ, ah, ti wega tondũ nĩ kwahũthirio maũndũ rĩ. Kuaga ciĩ kĩrĩa, ciĩ solid. Cash na ici ciĩ liquid. Aca. Ciĩkĩre kũu ũguo, angĩkorwo nĩ makandi-inĩ kana thimũ-inĩ. Rĩu rĩ, mũndũ wĩna mbeca, Ah, Kwĩ handũ mathiaga kũrũ ũtarĩ wiki till number, rĩu no nginya ũkue ĩka. Oh, ĩ cash. Na he kũndũ kũngĩ na nĩ njũĩ nĩ ũthiaga kũndũ ta kũu, wathiĩ warĩha na makandi macio rĩ, na thimũ rĩ, ĩrĩkinyia message after ithaa. Ũgeterera. Rĩu nĩwakĩona Ũgeterera. Rĩu nĩwona gũkĩnyota. Rĩu nginya ũkuoneka twathire kũu wĩ idle. By the way, Nĩwona? Ũgagĩkorwo na Rĩu rĩ, tũbeca wĩ cash rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩ important mũno. Ona ũguo waiguire technology yokire atĩ mbeca ũkuage na kandi na thimũ rĩ, cash nĩ ĩkoragwo ĩ ya bata mũno ũtũũro-inĩ ũyũ tũtũraga. Atĩa rĩu? Tondũ he kũndũ ũgũthiĩ ũbatarĩkanie wĩna mbia nyingĩ mũno akaunti kana thimũ-inĩ, no hatarĩ na cash ĩno rĩ, gũtirĩ kĩndũ ũngĩenderio, Haija. tondũ hatirĩ na njĩra cia mĩrĩhe. Gũtirĩ na njĩra icio Rĩngĩ cia ona bengi ĩrĩa mĩrĩhe. ũkoragwo rĩ, bengi ĩrĩa nayo ĩ kũrĩa nĩgetha ũrĩhe na kandi rĩ, ĩno nĩ bengi kambuni mwana na ĩyo ĩngĩ nĩ kambuni mwa Mwanya. Nwanyita ũguo? Rĩu ũgũtinda na mbeca ciaku wĩke atĩa? Na itirĩgũteithia na ATM kũrĩa irĩ rĩ, Ah, nĩ kũnene. by the way. Rĩu mũndũ wĩna mbia mũhuko rĩ, mũndũ ũcio ainaga no mbeca moko me mũhuko. Rĩu ona mũndũ araina ũguo, akaina ũguo, akaina ũguo. Koguo ndũngĩambia kuoya tuoko. Ah, ah. Ndũkanoge atĩ ũndũ wa mũgithi atĩ ndangĩhota gwĩka ũguo. Na nĩkĩo no ngĩthiĩ kũrĩa andũ mainaga reggae rĩ, reggae ndũkora mũndũ ekaga ũguo. Rĩu ũkoraga mĩhuko anyitĩte ũũ. Ah, No rĩu nĩ nawe. areka ũguo, ũgakora nĩ mũbuto aranyitĩrĩra. Cia kũina ciũkĩire kũ? Nwanyita? Ũngĩgakora mũndũ wĩ harĩa stage akĩ dance, na mũndũ ũcio areka ũguo, ageka ũguo, akainia magũrũ ũguo, mũhuko ndarĩ kĩndũ. Koguo ũcio Kuga nĩ mũharu, nĩwe no akorwo he mũndũ ũramũrorera harĩa agĩtigire, kana akorwo ciĩ guoko, ruo nyitire ũru ũreka atĩa. Kana No nĩ rwĩmbo nĩ rũgũkinya guo. Handũ Kana wĩigue nĩ kandi warekia. nĩcio rĩu. Kandi-inĩ onacio rĩ, nĩ ruga thimũ harĩa gakĩrĩ rĩu, ningĩ nĩ gũkora nĩ gagĩthire ũgĩcoke wa mbirũ. Na ta rĩu kũrĩa ũgĩthiaga ta mũgithi rĩ, nĩ kũ gũtigĩcokagwo waru. Hapana. Rĩu we no ũkĩrogotire cuba He. na gũbanga kirĩti, ũcoke ũgĩthambie kauta. Andũ mathira rĩ, ũkĩrwo rĩu hura hura gũkũ. Na maũndũ mangĩ ta macio. Ũhoro waku? Wakwa nĩ mwega mũno. Ũwe, ũwe. Tũgĩthiaga na mbere nĩ ngũkwĩra rĩrĩ, mũndũ ũrĩa mwĩ nake ithe kũu mũrĩ mũgithi ũcio rĩ, kana no a-determine ũrĩa ũkũina. Nĩwanyita? No nĩ ndagĩkĩona style ĩyo, na ũhoro wakwa nĩ mwega mũno. Nĩguo, nĩguo. Na twagĩkĩingĩra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, twakĩnyita mwĩroreri ũgeni nĩ Wendol Wednesday. Nĩ ũhoro wa ma ladies night rĩ, ĩgagĩũka o ũguo. Na nĩ wakĩona nĩ ya mbere mweri ũyũ wa September, na nĩ ndĩrakĩona andũ magĩkiuga mweri ũyũ ti mũũru kũringana na ũrĩa wambĩrĩria. Kaĩ nĩ makĩaria tene Nĩguo na thikũ kwanja. nĩ anga nĩ ya gatatũ anga Ona nĩ wega kana ĩ. Kwĩrathĩra ũkauga ma mweri ũyũ ndũgũkorwo wĩ mũũru. Ĩni tondũ nĩ wĩragwo ona kanua gaku kĩrĩa gĩkwaria no gĩkorwo gĩkĩ determine maũndũ marĩa Gĩkĩ-determine. ũgũkorwo ũkĩamũkĩra. Ona Ona ni mĩeri ĩno ĩngĩ yothe yatigara mũhuro ũyũ wakwa wa riũa rĩ, ĩgũkorwo ĩ mĩega. Amen. Yes. Ĩni. Niĩ ona ni ndĩ mũgima. Tũratigana haha kwa haha Terrific Comic Tuesday. Na twa unpost na nyĩmbo cia wendo, tondũ ũmũthĩ tũkĩmanengera ici cia wendo, ngakĩmwendithĩria WCW njega na ya gwĩtĩkĩrĩka. Asante. Nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria megiĩ Dozika na Gĩkũyũ TV, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩingĩra reward na widward wona wagĩtĩka register. Ũguo twambe tũkũgagũre ngoro ona cia wendo, twambe tũkĩrie moods kana ma moods macio matarĩ mega, nĩgetha hihi mwendwa waku nake akĩigue e handũ hega ngoro-inĩ yaku. Amba ũkĩamũkĩra ici ndĩ ta Duke na Duchess wa Magui Rosemary Kari. Oro nawe wĩtare.